Mnipatie, mniambie tumekupea pastor, mniambie mtakuwa mnakaa hivi Jumapili. Na wapea kanisa getagwo Kandwa Nduthi. Na nyinyi ni wazuri, mtatoka na washirika nyumbani. Amen. Mimi naitwa Pastor Ben, na hudumu na kanisa la JCM, Jesus Christ Compassion Ministries, pale Bypass. Na nashukuru Mungu kwa sababu ya neema hii ambayo amepatiana leo, ili tuje tushuhudie na tushiriki kuona watu wa pikipiki for the first time wakionyeshana wao si vile wao hufikiriwa. Amen. Kwa sababu for the first time tungegojea uchaguzi ambao una vita, uchaguzi ambao hamsikizani, lakini wakati mimi nimeangalia viongozi wenu wakiingia, nikaona mnasema huyo ni secretary, unaona ni mwembamba kushinda wale wanono wako pande hii, na wale wanono wako pande hii wanapigia yule makofi. Kaona mwingine ni mfupi akaitwa sijui nini, isipokuwa tu chairman mnono hapo. Kiona mtu mnono pikipiki yake ni bajaji. Sasa Captain inakutikisa ama Kingbird inakutikisa kidogo. Unajua mimi nilikuwa mtu wa pikipiki, so ninaelewa. Ninaona vile mmewakaribisha pale, nimeona watu ambao wanaheshimiana. Na mimi nataka kutabiri hivi leo, watu wa Githurai wa pikipiki, kuna mahali mnaenda. Kama hamtaweka mzaha hiyo heshima nimeona, na muheshimu wale viongozi, mimi nimeona watu wa Githurai kuna mahali mnaenda. Praise the name of the Lord. Na sisi kama viongozi wa makanisa, kile ambacho tunaweza kufanya ni kusupport wale watu ambao wameonyeshana wana nia ya kwenda njia tofauti. Na kwa sababu sisi kanisa letu tunahubiri compassion, sisi watu wa pikipiki watakapokuja kwetu kanisani tutakuwa tunawasikiliza, kwa sababu mumeonyeshana ya kwamba kuna mahali pengine pazuri mnakoelekea. Na mimi ningewaomba tu muheshimiane hivyo, kwa sababu Mungu hubariki watu ambao wana ili muweze kuinua familia zenu na kile kidogo ambacho mtu anapata. Tunaelewa nchi ni ngumu, lakini tukigojea nchi ijiweke, kwa sababu tuliambiwa mtoto anatambaa, si mtoto huanza kushika meza akiwa na mwaka moja. Si huo mwaka wa kushika meza ni huu sasa tunaingia. Tugojee tuone kabla nchi ijiweke vizuri. Tuone mahali mtakuwa mmefikishwa na umoja wenu. Katika mambo ambayo Mungu aliheshimu sana ni umoja. God respects unity. Na huu umoja wenu watu wasicheze nao. Praise the name of the Lord. Watu wasicheze na huu nini? Umoja. Na mimi ningependa kuwaomba tu, kwa nini msiamue tu wale hawaendagi kanisa wakuje JCM? Wakuje JCM. Nani hapa tu? Hiyo ni kanisa ya watu mpaka ras. Huko unafungua kamba zinapelekana na keyboard. Ni kanisa la watu wote. Hata mkitaka kuambia watu wangu wawekeange mahali penu, mnaketi hapo, tunaimba, tunaabudu, alafu mnachomoka. Ili watu waanze kukaribia kubadilika. Niliambia hawa wazee wakati tulikuwa kwa ofisi, nikawaambia sasa ile miaka tumefikisha ni miaka ya kuanza kubadilika pole pole. Praise the name of the Lord. Ni miaka ya kuanza kubadilika. Kama wewe ni mtu wa pikipiki na wewe ndio huharibia hawa wengine majina, Sasa ni wakati wako wa kuanza kubadilika, kwa sababu usipobadilikia hapa, na unisikize vizuri, usipobadilikia hapa at your age, utakuwa kama wale wazee unakutaka kwenu. Ako na miaka 80 lakini ukimsalimia anakutusi. Kwa sababu ukipitisha hii age uko nayo na haubadiliki, sasa ujue wewe sio kama huyu kijana. Praise the name of the Lord. Sio kama huyu huyu. Unasikia huyu amesema pesa yenye anataka ni ya kusomeshwa. Na nashukuru sana Dama Mobile Spares. Kwa sababu siku hiyo wazee walikuwa pale, nilimpigia simu nikamwambia awape reflectors. Na vile zimefika nimefurahi. Na kwa sababu Bonia kwa hapa, hawa watu wote wa pikipiki kama hawajatosheka, mko na zingine. Mtigeana tutu mutari na igi. Muwaongezee mtu akuwe na ngapi ngapi. Hii inafuliwa, hii ingine inakuja. Nigetha tukiwa kwa mgongo yenu tutige gwathimura. Ni ukweli. Kwa sababu sasa miaka yako sasa ni miaka ya kusonga. Na mimi nimekuja kuongea tu maneno mawili. Neno la kwanza nitaongea kuhusu is the power of hard work. Nguvu iliyo ndani ya kufanya kazi kwa mikono yako. Praise the name of the Lord. Na mimi naomba Mungu hivi. Kwa sababu watu wa pikipiki, kuna watu wako ndani ya pikipiki genuinely wanalea familia zao. Na kuna wale wanajificha ndani, usiku wanakuwa tofauti. Ninawaombea watu wa Githurai kwa sababu mmejiunga tena na mumeonyeshana direction tofauti. Mungu aliye mbinguni aanze kuangolea zile mbegu mbaya ndani yenu. Mungu aanze kuangolea mbegu mbaya ndani yenu. Because you cannot be this organized, halafu ndani yenu kusalia watu wa kuwapaka matope. Praise the name of the Lord. Na ndio nimetaja hapa. Wewe ujichunguze ujue kama imefika wakati wako wa kuanza kubadilika. Ni mahinda ma gũcenjia andũ a nduthi. Na especially mĩaka ĩrĩa wĩ nayo. Kwanja he indo igĩrĩ njĩraga andũ memenyerere mũno. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta mũndũ ũtarenda gũcenjia na nĩ mũkuhĩ. Tiwe ndĩraria ũhoro waku. Ndiũĩ kana kwanyu gĩcagi nĩ ũrona guka emeho. Guka ũcio gũtirĩ kiugo atangiuga. Nĩ nyonaga kangĩ gakoragwo TikTok. Karumaga ndagĩtarĩ wa ng'ombe nduthi igũrũ. Mũthii ũyũ ndagĩtarĩ ũyũ. Mũthuri ũcio nĩ mũndũ waregire kwĩrwo ciugo iria ndĩrakwĩra. Mahinda marĩa abatiĩ kwĩrwo akĩrũga stage ya gũcenjia. Praise the name of the Lord. Akĩrũga stage ya kũgarũrũka. Na kwa sababu mmeanza kuonyeshana njia tofauti ambayo mnachukua kama waendeshaji wa pikipiki, pia ndani yenu lazima kufanyike kazi. There is a job that should be done in yourself. Kuna kazi ambayo lazima ifanyike. Wacha niwaambie, usijiangalie uone wewe unaendesha bodaboda, ufikirie wewe ni mtu dhaifu sana. Gũtirĩ mũndũ ũngĩtwara nduthi atarĩ hakiri. Na andũ arĩa mamenaga andũ a nduthi, tondũ atĩ we nĩ wathomire wĩ professor, ma Ngai ũka ũmĩkũrithie haha tũkũhe 100,000. Huwezi endesha pikipiki kama huna ubongo. Ũmenye pikipiki, ngari ona ĩno yakwa ĩngĩrutwo injini na igwo mũikũrũko-inĩ, bata ĩkorwo na breki na steering, gũtirĩ mũndũ ũtangĩmĩonia njĩra. Ũmenye nduthi nĩwe ĩrweherio stadi. Ndĩrenda andũ mone muonere wa nduthi na njĩra tofauti. Gũtirĩ mũndũ mũkĩgu ũtwarithagia nduthi. Ndũngĩhota gũtwara kĩndũ kĩna magũrũ merĩ. Mũndũ ũtwarĩkaga wĩna magũrũ merĩ wega no mũtumia. Tondũ magũrũ make maikaire o makwa maikaire. Mũtumia angĩigwo magũrũ ta nduthi no ũmũbalancire bado. Nduthi utare we ni balance kuma meciria nginya kara ga kuguru ciothe ugayanie. Actually mundu wa nduthi ni ndagitari. Gutire mundu ungihota gwaturania mwiri wake agae kindu kimwe kimwe githie mwena wa right na mwena wa left na kindu kiu gikure na akue ungi. No uyu akuite kuri mate balansaga o uyu wi mbere a balance uyu. Ndĩrenda kuonia andũ a nduthi kuma ũmũthĩ mambe mamenye o ti andũ e ũguo mahũthagio rĩ, onao mambe macenjie meciria-inĩ o ti andũ o ũguo. Praise the name of the Lord. Ũkagayania mwĩrĩ waku kĩndũ kĩmwe kĩmwe, guoko kũmwe mwena ũyũ gũgaka kĩndũ kĩmwe kĩmwe gĩka balance kĩndũ gĩtabati kũ balance. Ũngĩiga nduthi haha ndĩngĩtwara, no yaikarĩrwo nĩ mũtwarithia wa nduthi nĩ thiaga na nduthi ĩyo ĩkũhũra nayo kona agere ndoro-inĩ akuĩte mũndũ ũngĩ nĩ ekũneo nginya mũrebi wĩgonyete na akinyie gwake. Ũguo wa mbere twambe tweherie atĩ nduthi ĩtwaragwo nĩ mũndũ ũtarĩ wa gwĩka. Praise the name of the Lord. Unajua ninapoongea hivi naongelesha hata community. Waache kuona watu wa pikipiki kama ni watu hawana akili. I am a product of boda boda. Mimi ni product ya boda boda. Na angĩkorwo niĩ Ngai nĩ andeithĩtie atĩ ngahota atwarithia wenzangu wa boda ngamahe rori teno mahũthĩre rĩ, ndũgecirie mũndũ wĩ haha rũciũ ndangĩheana yake. Ndũgecirie mũndũ wĩ haha rũciũ ndangĩheana yake. Ndũgecirie mũndũ wĩ haha rũciũ ndangĩkĩra thuti arute magoti merĩ. Unajua kuna kazi mtu hufanya, watu wanakuprofile na hiyo kazi. Niĩ ndambirie gũtwarithia nduthi mwaka wa 2009. Ndio nilianza kuendesha pikipiki. Kwa sababu mimi nilikuwa Nakuru, nilikuwa beneficiary wa wale wa China walileta pikipiki wa kwanza, wakatufunza kuunda pikipiki. Mimi nilikuwa na assemble pikipiki Nakuru. Kampuni inaitwa Lonsin, hiyo ndio inaitwa Fosin leo. Na mimi nilikuwa naendesha pikipiki kutoka Nakuru mpaka hapa Nairobi, mpaka wapi. Na ndakinya family-inĩ citũ ona korwo nĩ gacerehe tu manako, ndoka na nduthi-rĩ, ũkona matirangua na ũritũ. Na ũrĩa ũkire na ngari rĩ, twathiĩ kũndũ kũmwe, bata nĩ gũkinya. Either woka na nduthi kana ndoka na ngari, bata mĩthiĩre nĩ kĩ? Bata nĩ twĩke atĩa? Bata nĩ tũkinye. Na mimi hata leo nikichukua pikipiki, kwa sababu kijana mwenye anafanya kazi kwangu anakuaga na pikipiki. Nikichukua pikipiki, mimi sipitagi kando ya lami. Mimi napitaga katikati. Unipite kama gari mwenzako. Kwa sababu tunapatana petrol station sisi wawili. Kwa insurance tunapatana. Tofauti ni kunyeshewa. Na mimi sina shida na kufanya nini? Mimi sina shida na kunyeshewa. Sini Mungu amenifikisha hiyo level saa hiyo. Ukiangalia mbele nimeangalia mbele. Tile mundu wa nduthi ororaga thutha tondũ nĩ nduthi. Ithuothe tũroraga kĩ? Akiuga taĩri ciake nĩ thiru, we ndugaga magũrũ. Ugaga taĩri. Agĩthiĩ kũihũria yake mĩrukĩ onawe nĩ ũreka atĩa? Hakuna tofauti yake. Agĩkĩra ngia, tofauti yaku nĩ kũmĩkunya na gwĩciria. Andũ a nduthi ona mũkoragwo mũrĩ andũ amwe a bata mũno, tondũ yaku nĩ ũcenjagia nduthi. Thikũ ici ngari ũrekĩra ngia ũgakira ũguo atĩ ĩthiĩ. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo tuondoe kitu cha kwanza, mentality ya kwamba mtu wa pikipiki sio mtu ako na adabu, sio mtu ako na akili, sio mtu ako na mwelekeo. Don't think a person just buys a motorbike because they are desperate. Hapa tuko na graduates. Si ni ukweli? Hapa tuko na graduates. Hapa tuko na watu wamesoma. Usifikirie mtu hununua pikipiki kwa sababu hana la kufanya. Praise the name of the Lord. Hao na ukira andu me nduthi mathukuma ukira mundu wina Uber. No riu tondu ati no akomie giti ambe acunge ahinge tucicio ati ndakagio ni mundu. Ona ithuĩ nĩ tũĩ andũ a nduthi. Ũngĩrũgamia stadi cierĩ wega, kũgũrũ kũmwe wĩigĩrĩre kahora steering-inĩ na mwena ũyũ ũngĩ wega, ũcoke wĩtire na helmet, no wakwĩra toro ndũgũka tondũ wakoma ũguo. No wakwĩra toro ndũgũka tondũ wakoma ũguo. Praise the name of the Lord. Kwanza, kitu cha kwanza tuondoe mentality ya kwamba mwendeshaji pikipiki ni mtu duni. Na kama ni wale madereva na wananisikiza, upatieni hawa watu heshima yao. Barabara ni ya kitu chochote ambacho kinawekwa petroli na kinaguruma na kinapatiwa I mean insurance, na mwendeshaji ako na license. So hakuna superiority iko hapo juu wewe unaendesha gari, ni baraka tu. Na nikiona gari mwandu wa nduthi makirakara, mundu wa ngari amaguthite mageta nothe, matirakaraga ni kwenda, tondu watuiria circumstance iria atindikwo ni mundu, atindikwo ni matharau. Rimwe ni ndima understandaga kuria amwe utangi understand, tondu amwe nao methaga mweke. No kuria amwe kuona ta riu ugakora mundu ona kimene uyu wa gukua andu, tondu makiuga andu a gukua andu nio macomokaga o uguo i, no na andu ngionera ni 50 andu rurathukuma mage gucomoka na akomegira ni gutengererwo. No ni ukoraga muthuri ungi tu ena nduthi aumaga tondu kugira iria iria muorania na rioki na niwe urareherwo wina ngari, no ugakora ati tondu mutwarithia wa ngari haha wa nduthi. Na ingĩenda gũthaitha andũ a ngari tũtige iharaka ithuothe, tũtige haraka, ndweterere ũni overtake kahora na no ũkũhetũka, na niĩ ndathiĩ mbere yaku ndahiũha ndigũkũnja bara, ithe ndiramĩtigo hau ndakinya. Are we together? Kwa hivyo tumeagree pia nyinyi katika sekta yenu watu wa pikipiki, mtu asiingie kama sekta ambayo haina mwelekeo. Ati tondu muthuri ni aremwo guthomithia mwana wake amwire reke ngugurire nduthi ukajoin agũrũki wenzako. Utwarithia wa nduthi ti wa kũũrĩrwo nĩ mũndũ ũtarĩ wa gwĩka. This is a job bringing up economy like any other job. Ona anyu akĩrĩ inyuĩ mũteithagia economy ĩno kumĩria andũ arĩa othe mumĩragia maingĩre ngari mathi makahingũre matuka mao, mũngĩaga kũmatwara ta mũthenya ũmwe ĩno ĩmugaga atĩ nduthi atĩ itirĩ bata, ta nĩ mũrĩciria mũgome rĩmwe. Ũnjĩre mũndũ wĩ mwĩhoko na gũtirĩ matatũ thaa 11 egũcomorwo nĩkĩ? Mũiguaga makĩũria handũ a nduthi mathire ũguo. Mũndũ wa nduthi ti wa gwethwo rĩrĩa kuoma, akoragwo available hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Hiyo tumekubaliana. Praise the name of the Lord. Hiyo we are in agreement ya kwamba pikipiki sio kwa sababu maisha imegonga mawe. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Are we together? Si hata wewe mtu wa pikipiki nimekubadilishia mawazo. Kila kitu kingine nataka kuguza kidogo. It is about hard work. Bwana Yesu asifiwe. Sasa si ni mimi niko juu, simuangalie mwenye ako juu. Praise the name of the Lord. Karora gore wi iguru. Ndio musikize kile ninafanya nini? Ninasema. The Bible says in the book of Genesis 2 verse 15, Mwanzo 2 mstari wa 15, Biblia inasema hivi: The Lord God took the man and put him in the garden of Eden to work. Ambia mwenzako, to work and to take care of it. Bwana Yesu asifiwe sana. Why am I speaking about hard work? Kwa nini ninaongelesha wanaume ambao wako hapa kuhusu kufanya kazi kwa bidii? Ni kwa sababu 95% ya waendeshaji pikipiki ni wanaume. Praise the name of the Lord. Na Biblia inasema katika kitabu hicho cha Mwanzo ya kwamba naye Mungu akamchukua mwanaume tigana mai maya tiri gukua kinabe ujie men. Praise the name of the Lord. Ona gwa mana matikunywa matiendete mucamo wa mai. Praise the name of the Lord. Ninaongea hivyo kwa sababu andũ arĩa aingĩ makoragwo thĩinĩ wa ũtwarithia wa nduthi 95% nĩ arũme. Na maandĩko marauga atĩrĩrĩ, nake Ngai akĩoya Adamu na akĩmũiga mũgũnda-inĩ wa Edeni nĩgetha arutage wĩra. Praise the name of the Lord. Wakati uko ndani ya hii sekta, sio kuwa tu pale, lakini pia kufanya kazi kwa bidii. Kwa nini? Maandiko mengine yanasema, praise the name of the Lord. Inaingia ama nitoke hapa? Katika Zaburi 128 mstari wa 2 inasema, you will definitely enjoy what you have worked for. You will be happy and things will go well for you. Ati Biblia inasema ndani ya Zaburi ya kwamba kile ambacho umefanyia kazi utakifurahia zaidi, na wewe mwenyewe utatosheka kwa kile ambacho umefanyia kazi. Praise the name of the Lord. Kile ambacho umefanyia kazi utakifurahia zaidi na utatosheka nacho, kwa sababu ni jasho yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi leo niko hapa. Kwanza tumeagree mtu wa pikipiki ni kazi kama ile. Pili, huyu mtu ambaye ako na pikipiki anahitajika kufanya nini? Anahitajika kufanya kazi kwa bidii ili hiyo kazi imletee faida katika maisha yake, so that you can enjoy what you have earned out of your work. Praise the name of the Lord. Si tumekuwa na visa vya watu wanajifanya customer na wengine ni wezi, wengine ni waendeshaji wa bodaboda wa town zingine. Na mimi najua vile wizi wa pikipiki hufanyika, nimekuwa ndani ya hiyo sekta. Pikipiki ya Githurai ikiibwa hapa inapelekangwa Maseno, ugathire kuo, na inabadilishiwa namba Eldoret. Nayo ya Maseno inaibwa inaletwa Progressive, inabadilishwa tanki na hizi maligati za kando na kakiti. Pikipiki zile ziko hapa Githurai, utakuwa na masaa ya kuambia watu simameni, niangalie yangu vile iko. Na hao watu ukichunguza sana, mwizi wa pikipiki haendagi miezi 2, hata ujifanya mjanja aje. Lakini yule mzee hapa alinunua kapikipiki kake na deni, amejiendeshea pole pole, amekatunza, amefanya kazi kwa bidii. Uchunguze vizuri, akona ingine inaendeshwa na mtu wa kukomboa. Hard work brings prosperity. Kufanya kazi kwa bidii huletea mtu faida kubwa. Kuruta wĩra na kĩyo, ona tũbeca twaku, ona arĩa manyuaga njohi haha, ta nĩ ũkaiga njohi yaku ya kwĩgũrĩra metha-inĩ na wĩige ya gwĩtĩrio, mũndũ atindaga he yake. Nĩ ndananyua, nĩ ndirahunjia ndĩ mũraika, ndananyua, ndanagũrĩrwo na ndanagũranĩra, na ti mehia. Rĩarĩ ihinda rĩrĩkũ? O ũcio wanyua tu ũramwĩra kũnyua rĩu thaa ici nĩ ũru, mũndũ oke kwĩ Mwathani tũhunjie injiri. Ũngĩiga njohi yaku haha, ona yaku ya kwĩgũrĩra mũhũyũ ndũhanaine na ya kũgũrĩrwo. He ũndũ mũhũyũ waku wĩ mũmata, ĩno ĩngĩ nĩ ũnyũrũrũkaga na ihenya, ona ya kũgũrĩrwo nĩ ĩthiraga, yaku yagaga gũthira nĩ tondũ wa kũmenya ruo rũrĩa ũmĩrutĩire thĩinĩ wayo. Na hau nĩho maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na arĩa makaruta wĩra na kĩyo nĩ magakenera, cama wa thithino yao nĩ ũkaiguĩka makĩinia rũthĩa. Praise the name of the Lord. Nĩ ũkaiguĩka makĩinia. Nĩkĩo wonaga kĩndũ ũgũrĩte na mbeca ciaku. Praise the name of the Lord. Kĩndũ ũgũrĩte na mbeca ciaku nĩkĩo wonaga gĩ kĩega. Either nĩ gĩkũrũ, thaa ici kwĩ mũndũ haha wĩna nduthi ira aragũrire ira, mũkinyĩte namba KKK, KDGC. Kwĩ mũndũ wĩna ĩyo aragũrire ira na aronora karatathi, na ira bado kwĩ mũndũ ũrenda irio ya sekendi, ona kũgũrũ gwa thutha na kwa mbere no uge nĩ andũ erĩ mageraha. No reke ngwĩre, arokire kũmĩhura, arokire. Na hapo ndio mimi hata kanisani huwa nasema watu waheshimiane na waheshimu kazi ya ule mwingine, maana yako mzuri hainisaidii. Praise the name of the Lord. Sijawahi ona mtu hapa ametoka na nje kwa sababu ni profesa. Amekuja kwangu, amemwaga ugali yetu ya mboga, akaniwekea ugali hapo na kuku. Kila nimeshinda nikifanya ndicho kitawekelea chakula mezani ya watoto wangu. Praise the name of the Lord. Kufanya kazi yako na mikono yako hukuletea raha ambayo ni tofauti. Na no ngwire undu umwe, ta ni ukarora we wikarite nduthi-inĩ yaku ũguo igũrũ harĩa thoko-inĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ waikũrũkia atatũ progressive cio nĩ 150 nyitanu, na ndũrona mũnyaka ũrĩa ũkoragwo na mũndũ wa nduthi ta gũtwara mũndũ ũkaigua ũndũ ũcio, ũndũ ũcio ũcokagia nginya hinya wa ũndũrũme. Ngai ũgaikũrũkia mũthii ũguo, acuka ũkĩgarũrũka ũkaigua ũgatara nĩ 2 and ũgĩkinya harĩa handũ ha chwani wĩna rĩrĩ, ndakwĩra ona ũgĩtara 50 ciaku inya wonaga tarĩ mirioni ũnyitĩte. Ona ũngĩhũgũra ũrore broker ya nyanya ĩgĩtara 100,000 ndũngĩcifeel atakĩrĩ ciaku, sio zako. Praise the name of the Lord. Ti ciaku. Na ndio maana unaonaga hata wale polisi hutusumbua hapa, wale hawafanyi watu wa pikipiki walale kila saa, kila saa. Ũngĩtuĩria mũndũ ũcio no mũbuate nginya kwao ndakĩte, kwa sababu pesa ya haramu hainaga faida katika mfuko wa mtu. Lakini pesa ambayo umetengeneza wewe mwenyewe, pesa ambayo wewe umefanyia jasho, nikiona angĩthiĩ wĩra niĩ ona kanitha mũndũ agĩũka auge pastor nĩ ngenete mũno na nĩ ndona ngũhe 100,000, ndingĩcifeel, ndĩcioyaga ta kĩheo. Nĩkĩo ndacioya ngagũra mũtu ngaiga ikũmbĩ rĩa Ngai mũgĩre, no ciakwa cia gwaka meme ma ndokaga 9 cia ũtukũ, ũrogeria kũnjĩra ndĩcitware ikũmbĩ. No mũhothi wanyu mwahotha ndĩũcokagia kũ? Ona gĩcunjĩ kĩanyu njokagia kũ? Tondũ ti thithino yakwa ni, no ciakwa iria ndokaga thaa 9 ngahetũka haha 9 cia ũtukũ, mũcara wakwa niĩ ona mũcara ngiraga ũguo. Mũcara mũndũ abatiĩ gũtwara gĩcunjĩ gĩake. Ĩni niĩ ngiraga ngauga ndĩ mũtungatĩri nĩ ndene, nĩ ndenengera, tondũ ma nĩ atĩ ona mũrĩcigĩra onacio mũtirĩ tha. Ndamuonirie ikũmbĩ na inyuĩ mũgĩtua mũndũ eheto. Praise the name of the Lord. But your hard work, bidii yako, pesa yako ya bidii ndio hukuweka akili. Mbeca ciaku kĩũmbe nĩcio citũmaga ũgĩe hakiri. Ũkoraga we ũkuanaga tuthi, nduonaga mbeca nyingĩ, no nĩ ũcokanagĩrĩria mabati. No kwĩ mwanake ũratinda gwa sugar mami, aranyorokia andũ arogu na akagũrĩrwo nguo, no mwanake ũcio sugar mami rĩrĩa kahurũka, mwanake ũcio umagĩra bara, mũmũkoraga harĩa kĩrĩa ngingo cia ngũkũ, na nĩ mũndũ arĩ kũndũ kũrarĩ na kĩ. No mũndũ wothe ũrutaga wĩra na kĩo, ũkoraga ona akĩendia matumbĩ, ona akĩendia kahũa, ona akĩendia tũbebe, mũndũ ũcio nĩ ũkoraga harĩ ũndũ areka maica-inĩ make, tondũ nĩ watho wa Ngai mũndũ aruta wĩra na moko make nĩgetha wĩra wake ũkamũrehera mũrĩo mũtũrĩre-inĩ. Wenda mũrĩo mũtũrĩre-inĩ, kura pesa ile umefanyia kazi kwa bidii. Praise the name of the Lord. Gatarĩ kĩrona airĩtu aitũ maraterereka, magaterereka airĩtu aitũ. Rĩrĩa akinyia ciana 3 nĩguo aroka gũkwĩra, by the way kuna time ulikuwa unaniambia tuoane. Hĩndĩ ĩyo aikara na gasponsor, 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 karwara rĩmunia, kahurũka. No gũtirĩ kĩndũ ataronaga ekũ. No tondũ aronaga atĩrĩrĩ, nĩ ngũciona kwa ihinda iraya, akariganĩrwo nĩ gũkaga gĩtegĩte atĩa, gĩtaraire. Mũndũ ũcio rĩrĩa na ciana au nĩguo aroka gũkwĩra, by the way ulikuwa umesema tunaweza chukuana. Hĩndĩ ĩyo na ciana ici na nginya kĩmwe kĩrũgamĩte au menake kĩrakũhoya gĩbiriti. Thaa icio ni ukarora kora ndahikia aya ngoragwo Friday. Praise the name of the Lord. Hard work positions you in value. Praise the name of the Lord. Working hard positions you in value. Wale watu hufanya kazi kwa bidii wanakuanga na value. Hebu acha usikilize hapa. Ukienda kwa bar, wale watu hutumwa koti kwa gari ya mwenye ananunua ni wale watu hawafanyi kazi. Kazi yao ni kufuata mwenye ananunua. So jioni baridi ikiingia, yeye ndiye anaambiago hebu niende koti kwa, anapatiwa funguo na yeye anaharakisha. Kwa sababu asipoenda mfereji imefanya nini? Lakini mtu huweza kujinunulia kakuro mkake. Anarusha mfuko. Kuna wengine siku hizi maisha ni ngumu. Ananunua anaweka mfuko, mfuko imetobolewa kashimo, inawekwa pipe kama ya hospitali. Inatokea hapa. Tunajua vile mnafanya nyinyi. Mtu amekubeba na pikipiki na akoba. Tunajua vile. Yani ameingiza pipe kwa kamfuko. Kromu inadungwa ndani na maji. Halafu pipe inatokea wapi? Halafu inatokea kwa helmet. Inaingia ndani. Mtu maako kuwete maneki lafu ukai. Ndio unaonaga nduthi zingine anaweka rege na wewe umeokoka. Juu hamuko pamoja, yeye akoba, wewe uko kwa buti hapa yake ya gari yake. Unakuta jamaa anatembea ameweka pikipiki yake parking, anatembea tu polepole. Hata ukimsimamia ni aje? Hapa hataki ikatike. Hao watu wenye wamejiweza, hata ukimtuma kwa helmet kwa pikipiki yako mtakosana. Kwa sababu pesa yake imemweka in a position of value. Anajijua, anajiheshimu. Wale watu hufanya kazi hawawezi tumiwa vibaya. Afadhali pikipiki yako kuliko kuingishwa V8 ya mtu utumagwe jacket jioni. Hata watoto wako wakijua hivyo ndivyo unatumiwa watakuchukia. Ati baba yao lazima aoshe mwanaume mwingine gari. Anaipark mahali unakimbia unajua afadhali car wash ni kazi. Hebu imagine ati nipark gari yangu hapo. Si tuko na wanaume wengine pale kwa kahema. Na wewe unatafuta mandoo na kitambaa. Mpaka unaomba maji hapo penye mmepark. Mnakuaga na maji huko. Unatafuta ndoo uoshe gari ndio ukule, ndio ukunywe. Na wale watu wanakutumiaga hivyo, henda uchunguze uone, hawawezi kupatia pesa utapeleka nyumbani. Unajua mimi heli unitumie na unipatie pesa nitapeleka kwangu. Hao hawawezi. Kazi yao ni ukule na ukunywe. Unaonaga mtu mnono na hana akili. Mpaka tunafikiriaga ni bodyguard ya mtu. Bwana asifiwe sana. Sasa mimi leo hii baada ya kufanya kazi kwa bidii, mimi naweza nikaenda kugojea mtu amalize tuende nyumbani ndio aniweke kwangu. Mimi si hata saa hii nikimaliza kuhubiri hapa, ninawapea pesa ya sako na ingia gari yangu naenda shughuli zangu. Si ndio? Na ndio maana nimeitwa, kwa sababu value yangu inanikubalisha kukaa wapi? My value ndio inafanya niwe hapa. Praise the name of the Lord. Hata hawa hawakutafuta mtu hana value. Value yangu ndio imejiweka hapa. Si mcheze na mimi muone. Mashini isimwe, mkutano ifanye nini? Na TV watu waulize kulikuwa na mkutano, waanze kuona cartoon na hawatanifanya. Kwa sababu pesa yako hukuweka mahali unaheshimika. Watu wa pikipiki, fanyeni kazi yenu kwa bidii. Tafuteni pesa kwa mikono yenu. Hata hawa wanasiasa watawaheshimu hawa. Hata wanasiasa hawa watawaheshimu. Utawaona 2027. Bali ya wazee. Sasa hizo hamtaitwa wana boda boda, mtaitwa niko hapa kwa sababu niko na agenda na niko na manifesto. Wale watu walisema hamjasoma wataanza kuwaongelesha kizungu. Tigana andu andu acio nduthi mangiaga na ti athomu. Lakini akikuja kutafuta kura mtaongeleshwa. Now men, I have a manifesto. Because I have an agenda for KU Ward. I have an agenda for Ruiru constituency. Number one is your empowerment. Lakini wakati hakuwa na shughuli na wewe, alikuwa anasema hujafanya nini? Lakini atakapokupata kazini, atakuongelesha kama mtu ambaye ako na value. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Hautawahi ona mwanasiasa akienda kuomba kura roundabout ya group. Hao ni chokora. Lakini wewe lazima akupate kwa stage. Na wanafika kwanza biu wameuliza, nani chairman wenu? Kaeni kazini na mutie bidii. Mundu urutaga wira na kio ni aheagwo gitio. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusanyeni pesa yenu polepole. Niliona wale watu wa Kitengela, wale wa pikipiki, walikuwa wanatoa 100 kwa siku. Lakini saa hii hao familia 100 ngapi wamejenga, kila mtu ako na kanyumba kake. Na wanatoa 100 kwa siku. Kitengela, endeni muone. 100 wakanunua shamba. Walijiunga, wakaweka pesa yao vizuri, wakaita bank, ikaangalia vile wanatoa pesa, wakapatiwa shamba. Anzeni kujenga. Saizi kila mtu ako na 1 bedroom. Kitengela, tunyumba tumepangana twingi. Na hiyo direction mnaweza mkaenda iwapo mtarudi mbele. Tumesema ndani ya maandiko ya kwamba pesa ya mtu ni tamu akijifanyia kazi na mikono yake. Praise the name of the Lord. Na ndio unaona pesa ya kuiba mtu hushikwa. Si hata wale waliiba supermarket, si mmoja alipatikana kwa boda amekaa hivi. Mtu ako na milioni 50 kidu. Pesa unaweza chimba simu na ukae huku na mastarehe zako. Unashikwa kwa kabaka ujinga hapo. Kwa sababu sio pesa zake. Lakini pesa za mtu huwezi ulizwa na mtu. Praise the name of the Lord. Mundu utarutaga wira na kio atuikaga ngombo. Ngombo ya nda na ngombo ya muturire. Ukorage urumagirira arume u. Wewe hujawahi, wewe ushaipewa lift na mtu, mnaenda mahali na ni mbali na kwako. Labda mmeenda mazishi ya mtu mwingine amekufa. Alafu juni yako na gari hana haraka. Mnazikana, anaingia kwa kabaka kwa hiyo center. Na wanaanza kukunywa. Juu wewe ni kupewa lift na unakaa hapo. No geterio barozi igiri ukinge. Umweterere. Nduru wona thina uria ukoragwo nawe. Mundu ucio nginya ukira na ni ukiraga. Tondu recia ni guthi murega. Nginya ukira kuoya thimu. Hello ukiraga ya ugacoka. Ukarikana ni thimu areka atia. Nginya agithie yuraino wikoragwo murorete hau. Nĩ ta mũgũpangĩte yuraino. Tondũ ũrendaga gũti nginya rĩa mũico nĩwe ũkwĩraga tũtithiĩte horera. Ni kwa sababu hauna la kufanya. Lakini utakapoonyesha watu mimi niko sawa na nimetosheka na kile napata, hao watu watakuheshimu. Niĩ ndamenya family citũ nĩ kũrĩ andũ me ngari ngareka makũrage. Ngĩrĩ na nduthi na ĩna magũrũ nĩ kwĩtangĩthi. Ukiwa na pikipiki ufai kusumbuliwa na mtu ako na gari. Muticemanie kuu murathi mathiko. Eni. Muticemanie ona wikora ni wa mahetuka. Muguthiaga Karatina. Ni hindi marambata Kangocona na Zigi. Kana Paradiso. Para ici cia guku. Ni hindi marambata makauga vu. Aya, ucio ti Mwangi. Kaigua o inyue mwanjia kwira na inyue mwi thiini kaba tungiukire na nduthi. Mundu aiganitwo ni kiria gi giake aiganagira muturire-ini ta mundu wathukumite tene. Bwana Yesu asifiwe sana. Andu aitu makinyaga thiguku nwi mundu ena thina ndonagwo tari hakiri kwao. Praise the name of the Lord. Mundu ena thina na nikio ndamuhoera umuthi ihoya riakwa ria mbere haha riuma Ngai amurute thina-ini. Praise the name of the Lord. Na kiria mundu erireirie Ngai amuhe atanakura muno. Ati uheagwo mbeca utari magego. Heo thaa ici wina mathaa ma kuria mbeca iriku. Tiga kuheaga Ngai ati Ngai ukandathima ona okorwo ni ukuru-ini ndu. Okorwo ni njohero inio thaa ki. Okorwo ni Mombatha guthio. Uraheo mbeca utindage thogoto guthimwo maitho. Ni okorwo Ngai ni arandongia ane thaa ki. Thaa ici ndirahota kuona, ndirahota kuria, ndirahota kwaria, ndirahota kuonana na arata. Praise the name of the Lord. Niĩ ndonaga andũ aitũ ndũĩ mũndũ ena thĩna ona mwathiĩ thigũkũ ndũragio kũnyua soda ĩrĩkũ kwanyu. Aya angĩ nĩ moragio. Mama ndagĩtarĩ ũkwenda ĩrĩkũ? Kauga nengera Fanta. Habyo akanengerwo tata mwarimu ukunywa kariku kunywa ga Coke. Ah, okay. Weri ndui ni ndwakinya ona igoti rurutite uhehuke ona nduragi uiguaga ukaneo stone wa thimu ri okuo meherere. No rĩrĩa ũkagĩa kanyamũ gaku ona ge kanini ũmonie nĩ wĩiganĩire, ũrĩcukaga nduthi magakũgeithia na gĩtĩo, ũrĩcukaga nduthi makamĩgathĩrĩria. Haiya ĩkaĩ nduthi rĩu ihiũhaga atĩa? O rĩu watũhũrĩra wĩ Gĩthũrai ũkamera hey, ici atuĩkire ngari. Praise the name of the Lord. Tondũ nĩ wĩiganĩire na kĩu kĩnini wĩnakĩo. Iganĩra na nduthi yaku, mĩthambie wega, ona mĩgũrĩre kanyamũ karĩa kũhuhĩrĩria tũtaĩrie kaira wega biũ, mĩkĩre karwĩmbo kega na tũtiuta haha mwena, mĩihũrie matawa andũ me harĩa makona tarĩ gĩcagi kĩroka, tondũ nĩ wĩiganĩire na kĩrĩa kĩnini Ngai akũhete. Andũ arĩa mataiganagĩra nĩo mamũthũkagĩria rĩtwa. Praise the name of the Lord. Andũ arĩa mataiganagĩra nĩo mamũthũkagĩria, tondũ arenda akue nduthi mũthenya na hwainĩ atũite. Njoroge James nĩoĩ. Njoroge James ndiũĩ kũrĩa athire. Ũcio ti mũndũ wa gũkua athii. Aumĩte gwakwa kĩndũ 5:30 hau ũkĩgĩa na tũmairia. Andũ acio nĩ mamwĩkire matharau. Njoroge James okorwo haha nĩ ekũmũhe rũgano. Njoroge James aguthirwo thimũ na akĩhũrwo rũhĩ. Makĩoya kĩndũ kĩmwe. Ndũngĩoya thimũ no ũhũre mũndũ na ba. Nduthi yathi na gũkũ no Njoroge ethaga thimũ na gũkũ. Bwana Yesu asifiwe sana. Hao ni watu ambao hawajatosheka na kile wako nacho. Niĩ kĩrĩa ingĩarĩria andũ a Gĩthũrai ũmũthĩ a nduthi, ruta wĩra na moko maku na ũcoke wĩiganwo nĩ kĩu kĩnini Ngai arakũhe, tondũ ngari ĩrĩa Ngai akũigĩire mbere ndagakũnengera wĩ mbĩrĩra, no nginya agakũne wĩ muoyo. Na wĩtĩkie gũtirĩ mũndũ Ngai akaruta nduthi-inĩ amũcokie mũithikiri-inĩ. Ngai arutaga mũndũ nduthi-inĩ agagũtwara ngari-inĩ. Ndũkanahenio nĩ mũndũ. Ngai ndangĩreka wanjie gũtwarithia ũcoke gũcocera. Ngai ndekaga mathabu macio. Nĩkĩo onaga mũtumia waku ona angĩũra ena ciana, ũrĩa ũngĩ ũkaga mahiga-inĩ maku okage na mwana. Ngai ndarekaga andũ ake mambie. Aya ni ukweli, si uchunguze uone. Praise the name of the Lord. Ngai ndangĩkũruta nduthi agũcokia gũcocera. A motorbike is a preparation. Hau niho Ngai endaga ũgĩe discipline. Hau niho Ngai endaga, na nĩkĩo ona andũ arĩa mena tũumba ta nĩ ũgatuĩria ona ingĩ nĩ mwaragia mwĩ harĩa mũkuagĩra, nĩ mugaga atĩrĩ, na kande nĩ ũrakuagĩra haha na ĩrarĩ horeri ma. Ma ona gatuthi kayo ĩraigĩte karĩa kerũ o atĩa. Ndũĩ andũ a nduthi, niĩ ta rĩu ingĩenda kũhaica nduthi nditirangĩũria, ndakĩrĩ mũndũ wa nduthi. Niĩ ndingĩenda kũhaica nduthi, nĩ ndoraga kwanja kĩgoti kĩa mwene, iratũ na nduthi. Niĩ kwĩ nduthi ona ũngĩningĩrĩria kaba njurĩrwo hau njetereire nduthi theru. He nduthi ũroraga ũguo ũkona, gatuthi keho gabutĩku biũ, ũkona ta karĩagwo nĩ ngui gapakwo gwake nja. No kwĩ nduthi ũroraga mwene ũũ, kwĩ nduthi ũroraga nduthi na ũkarora mwene ũkona ũyũ nĩ ekũnginyia. Ndakĩrĩ mũndũ wa nduthi ngĩũĩ, na korwo ndwaragia mbia njega kuma ũmũthĩ reke igũiyĩre thiri, rora ũrĩa nduthi yaku ĩhana. Ndirĩ hĩndĩ ũngĩnjĩra haice nduthi ĩngonoreire betiri, mũtũrirũ nĩ ũracinĩte cuba cia maĩ, injini ĩihũire ndoro na ndũramenya yathingũrĩtwo thĩ rĩa mũico, coku ciothe itirĩ na kaba na nĩ ng'onyeku kũgũrũ gũkĩamba ta kũraigua heho. Acoke andũgamie hau amĩhũre maita mana, rĩ, rĩ, oe coku, rĩ, ĩrege nginya coku, rĩ, akinya akwĩre customer njikia nĩ kuoya, ndingĩingĩra ĩyo. Ma ndingĩa, o ma nĩ atĩ ndingĩhamba ĩyo. Ngũikia na ta ngũrĩhe. Ndũige mwana ũmwe waku hau, ũmwe nĩ wa gũikia ithe makũre. No gwĩ gatuthi wonaga gũgĩkinya ũguo, mwene nĩ ahutirie kĩ? Nĩ ahutirie cabi, Nĩ koya customer nĩwe wĩtagwo we ũgatigwo igoti-inĩ na igoti-inĩ no ũhakane niĩ ngahakana kũ ndĩ mũkuũ njoke muoyo. Hata kama tunafanya kazi pia tuwe waangalifu. Praise the name of the Lord. Na chairman tono wa thuru wikire mikakati iyo nduthi cia Githurai reke ciu cibunje record. Thaa ici nĩ inyuĩ mũrarĩa bũrũri mũgima, mwĩ rĩera-inĩ, mwĩ ma Facebook maitũ mothe na ma YouTube, nĩ inyuĩ mũroiga. Rĩu reke kuma ũmũthĩ chairman na kĩama gĩu gĩaku mũrathurirwo muonanie kamwerekeo. Andũ aya nĩ makorwo na nduthi na helmet igĩrĩ, nĩ makorwo na reflector igĩrĩ, ya mbere nĩ maheo, ĩyo ĩngĩ nĩ magũre. Kana wathi kũndũ mathiko kũraihu na kwanyu wĩiye kũndũ ũtaramenywo, tuonage gũkũ wĩna helmet ya Mumia Sugar ũcainĩre mwena ũyũ, mũndũ kama Mumia nĩ akagĩra reflector gũkũ, ili mfanye kazi kwa njia inayofaa. Mimi nawatakia mema mnapoanza uongozi mpya wenu na mnapoanza sako yenu, na mjue if you don't have a close pastor to associate with, come to JCM. Sisi tutawapokea. Na uzuri wa chama chenu kilikuja na tukawapokea. Waulizeni kama hatukuwapokea vizuri. Tuliwapokea vizuri kanisani. Muje pale tutashirikiana kwa sababu we have a corporate social responsibility ya kufanya pamoja na watu. Na si mnaona sasa kupitia kanisa mmepata helmet, mmepata reflector. Moya atakana hindi we gigera chairman wanyu oke tucokanirie kamuhothi wega. Njuge andu a mbere 50 ni maheo tu helmet, angi a keri ngie na face ta ithatu cia kuheana ki helmet. Githe tiguo? Nĩ ngwĩciria kaũndũ kau na mwĩtĩkĩre ndamũhe ciandĩkwo JCM TV ha. Ĩtiguo mwahĩtithia kĩama kĩanyu nĩ magacoka, nĩ twarĩkanĩire tulikubaliana nao watarudi wakuje sasa tuanze mikakati mipya. Ndi mundu wa boda na niĩ ndingĩmũturiti ta mũndũ ũtarĩ wakorwo ho. Niĩ nĩ njũĩ mathĩna marĩa mũndũ wa boda acemanagia. Niĩ nĩ njũĩ kwa boda kũngiura wega, ta rĩu nĩ njũĩ mũrahoya Ngai ĩkorwo ti El Nino, tondũ ĩngiura wega gwaku no anjagia kũhũthio, tondũ rĩ kĩndũ ũreka atĩa? Na nĩ raha ya mũthuri nĩ kũrehe, raha ya mwanaume ni kuleta, kuwekelea kwa meza. Hata watoto wako wakikula unasahau ingi TV iko pande hii, unakaa pande hii ujiangalie watoto wakifanya nini wakikula. Ukona ciana ciaku tarĩ undie mama kaya iki, ukona tarĩ gĩbindi ũrona, ukona tarĩ gĩbindi ũrona ũrĩa ciana ciaku ireka atĩa, irarĩa nĩ gũkena, tondũ wega wa mũndũrũme na mũndũrũme atuagwo mũndũrũme nĩ gũ provide. Na ndio maana wakati aliwekwa Eden mahali nimewasomea, aliwekwa hapo afanye kazi. Na wacha nikwambie kazi ya mwanaume ni kufanya kazi. Praise the name of the Lord. Hawa wanawake wetu mnaona tumeoa, wengi wao hata wanaweza lala mpaka saa 4. Astuki, si ukatae kumletea watoto wako wakufie hapa usikwe. Wamama hawanaga hizo. Praise the name of the Lord. Na mimi ndio naambiaga mwanaume, mama akichagua kukaa nyumbani na wewe mpe kazi. Kila mwaka asikose mimba. Kila mwaka asikose mimba. Kwa sababu hata ukiwa kazini huwezi stuka kuna mwanaume mwingine ataenda kwako. Juu hawezi pata mimba, hawezi pata mimba nyingine akiwa nayo. Wewe na wewe muweke busy na yeye kuangaliaga watoto na wewe utafute. Praise the name of the Lord. Mimi ninajua ile kazi mnapitiaga ngumu. Kama saa hii mvua inanyesha, utaiweka hapo ufike usiku, labda hubebagi usiku, wengine hawaoni vizuri usiku. Kwa hivyo utaenda kwako bila kitu. Mimi ninawaombea Mungu hii sako yenu ifanikiwe. Praise the name of the Lord. Ndio sako yenu ikifanikiwa, unaweza enda pale uchukue kalon, uwekee bibi yako ka stock kadogo hapo, na wewe ukikosa mnakula za bibi yako. Praise the name of the Lord. Kwa sababu sote tulikuja Nairobi kutafuta. Mimi nawaombea Mungu muheshimiane na kile ambacho mnatazamia kupata, Mungu awapatie kama hamjaenda sana. Amen. May the Lord God bless you. Nataka kuombea viongozi wenu ambao mlichagua, niwaombee na pia niwaombee nyinyi. Sote tuamini ya kwamba Mungu atafanya kazi yetu na mapato yetu